Akorire irima-inĩ kana tũkorete irima-inĩ na no kwenderea arenderea kwenja. The difference ĩyo ya 1.1 trillion rĩu nĩ ihoro. Niĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ũngĩrora arĩmi na njoe analogy ya mũrĩmi wa ng'ombe, wĩna ng'ombe, onawe ũkĩrĩ wa gwitũ Nyandarua, nĩ tũkoragwo na ng'ombe. Ng'ombe ũngĩrega kũmĩtuĩra na no kũmĩkama ũramĩkama, mũico nĩ kĩ gũthiaga nĩ gũkua, ĩgĩthiraga kila kĩndũ, ũkona nĩ yanjia kũigĩrĩrwo mĩtĩ nĩgetha ĩkĩrũgame ũmĩkame, tondũ no ũrenda kĩenda kwenderea kũmĩkama. Rĩu nĩho tũkinyĩte as a country, that tũtiraheo irio, twĩ ng'ombe ĩyo ithuĩ, no tũrenderea o gũkamwo, tondũ taxes ũguo wauga, ona ni ndĩ nyandĩkĩtwo wĩra, ndoraga mũcara wakwa, ndingĩenda gũkĩrora ka payslip kau maita merĩ actually, ona ndikaroraga, tondũ wakĩrora the taxes iria mũkenya aratinio nĩ nyingĩ, na no cikwenderea kwenderea gũkorwo ci nyingĩ nĩgetha tũ sustain budget ĩno. Ngeyũria tũtingĩkorwo na any other mode ya gũkorwo tũgĩetha ũrĩa tũngĩetha mbeca ta bũrũri wa Kenya, no ciumire kũrĩ Akenya aya. Ta irĩkũ? Thĩinĩ wa ũkĩrora rĩu thaa ici taxes iria tũrarĩhio rĩ, tondũ nĩcio marakiuga Kenya Revenue nĩyo ĩkuoya mbeca iria nyingĩ cia gũbandi thirikari. President arũgamire akiuga nĩ akũhe andũ relief, mũndũ wothe ũrĩhagwo mũcara wa ngiri 30, actually from 30 to below the, arĩheo relief. Badi araugire arekire mathabu, arona nĩ tũkũ lose about some 35 or so billion. Arona ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka. Nao niĩ ngoria atĩrĩrĩ, budget itũ ĩndĩraivagwo mũno nĩkĩ kuoya mbeca? Niĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩcokerio mbeca icio rĩ, ngũcicokia kũrĩ economy, na economy nĩguo ĩkũraga, atĩ mũkenya ena mbeca, economy nĩ ĩgũkũra. Ti thirikari ĩna mbeca atĩ economy nĩyo ĩgũkũra. Mũkenya angĩkorwo nĩwe wĩna mbeca, for sure economy ĩyo marauga nĩ ĩgũkũra, na no nginya ĩkũre ũguo. No rĩu thaa ici production itũ gũtirĩ, export tũreka. Kenya nĩ bũrũri wa arĩmi, ona allocation ndigwĩciria ũrĩmi nĩ gĩkĩrĩte ĩrĩa ũrĩmi ĩrathiĩ kwĩ ĩraheirwo mĩcara. 64 billion. 64 billion. Mĩcara ĩraheo Ĩraheirwo 64 billion. Ũhoro wĩgiĩ mĩcara ĩraheirwo 3.5. Yes, trillion. Nĩ wakĩona harĩa tũrorete, atĩ handũ ha gũ produce ithuĩ tũrenda kũrĩha a recurring expenditure, kana maũndũ marĩa mecokagĩra o mweri o mweri, o mwaka o mwaka, na magũtũra magũtũikagia irima-inĩ. Ĩĩ. Haya, tũgũkorwo tũgĩthathaũra wega nĩgetha ona mwĩroreri akorwo akĩnyita wega. Tũgĩcoka kũrĩ we Maina, ũngĩrora wega ũhoro wĩgiĩ biacara na tana kũrĩa kwanyu Gĩthũrai, ũhoro wĩgiĩ biacara nini, kũrĩa anake mendagia nginya na mĩgogoteni, kũrĩ makoragwo na tũtuka tũrĩa tũnini twĩtagwo stores, kũrĩ nao makoragwo na ibanda, maũndũ maya mothe anake aya makĩaria rĩ, marauga atĩa wa budget? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩma nĩ tũingĩrire irima, tondũ wa mbere tũkĩhũranĩra thirikari ĩno twahũranĩrire ya Kenya Kwanza, yatwĩraga nĩ bottom up, ĩgacoka ĩgatwĩra pesa mfukoni, na tũkĩingĩra box na tũgĩtĩkia. Na nĩ ndirikanaga mũgathe Ruto, William Samoei Ruto, nĩ okire harĩa haitũ Gĩthũrai gĩa 45 na akiuga mama boga, bodaboda, andũ acio othe nĩ akamarora. No thaa ici ingĩrora, tondũ nyendaga kwaria na harĩa ngĩikaraga kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45 Mwĩki, ingĩrora ithuĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka tũhinyĩrĩrĩkĩire, tondũ kĩndũ kĩa mbere twambire tũgĩtharĩrio thoko yarĩ hau, thoko ya Jubilee Market, ũgakora atĩ andũ arĩa aingĩ yandĩkĩte hakuhĩ andũ 2000 thaa ici, na marĩ arĩmi, mũndũ wa mĩtumba, mũndũ wa tũnyanya. Ũgakora andũ acio othe amwe ao nĩ mainũkire gĩcagi, arĩa angĩ matirĩ na gwa gũikara. Ũgacoka ũgakora ona arĩa matigara, indo iria marendia cirĩ ona bei ya igũrũ mũno. Ũgakora kũndũ kũrĩa rĩ, cost of living nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, tondũ reke nyambe njuge kaũndũ kamwe atĩrĩrĩ, ũngĩremwo nĩ gũikara maica ma Gĩthũrai, you better go home, no ũcokire gĩcagi. Na ũngĩigua mũikari wa Gĩthũrai akĩnegena akiuga maica nĩ maritũ rĩ, ta njĩra mũikari ũrĩ Nairobi Upper Hill kũu kũhana atĩa? Nĩ gũkwĩra, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũhinyĩrĩirio kaũndũ atĩ tũramĩfeel nginya kana kanini karĩa karĩ harĩa. For example, kũrĩa gwitũ nĩ kwahĩtũkĩtio, nĩ kwahĩtũkirio budget, nĩ ĩrahĩtũkirio na no kũroywo mathirĩ. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, Mbere ya tũkinyĩte kuoya mathirĩ mangĩ rĩ, marĩa tuoete mbere rĩ, matũteithĩtie atĩa? Tondũ ndoka ta gwitũ, whether it's national ama county government rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, niĩ mũikari wa Mwĩki Gĩthũrai gĩa 45 rĩ, ndĩna thoko, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na thukuru, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na cukuru na kĩharo, na ningĩ ĩbatiĩ gũkorwo na thibitarĩ. Rĩu maũndũ macio mothe waigua ndakũgwetera rĩ, Gĩthũrai gĩa 45 rĩ, tũrĩ thukuru ĩmwe ĩtagwo Mwĩki Primary, na ĩkoragwo na ciana 5000. Ciana 5,000. Ũnjĩre cukuru ĩna ciana 5,000 rĩ, kũhana atĩa? Ũngĩthiĩ kũndũ kũu gũtirĩ thibitarĩ. We don't even have a hospital. Kana nĩ level 1 kana nĩ level k, gũtirĩ. Ũcoke ũkore harĩ thoko ĩkoragwo hau, twerirwo atĩrĩrĩ nĩ William Samoei Ruto aheanire thutha wa mĩeri 6 ĩkorwo yakĩtwo phase 2. Thoko ĩyo ndĩrĩ yakwo phase 2, ndĩrĩ yakwo phase 1, kana ndĩrĩ yakwo phase 3. Na mũikari wa Gĩthũrai kana mũikari wa Ruiru constituency no arĩhaga igoti, no atasa no arutagwo kagoti gake, akerwo no kũrekwo maendeleo. Warora rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrutaga igoti mbere na no tũroka tũkahũrwo rĩngĩ rĩ, thĩna wĩha? Na niĩ thĩna nĩ njũĩ wĩha. Thĩna nĩ corruption, na corruption ĩrĩa twĩnayo Kenya, ĩrĩa ĩragiria Wanjikũ akinyĩrwo nĩ maendeleo harĩa thĩ, yambĩtio harĩa igũrũ. No ũririkane kesi ĩno, scenario ĩno ya scandal ya maguta ya kina Opiyo Wandayi, matũthiũrũrũkiri up to date we don't know what happened. Tũtiũĩ cira ũcio wathire atĩa, na nĩ officials a government. Ũkoyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo corruption ĩ harĩa igũrũ rĩ, Wanjikũ agakinyĩrwo nĩ maendeleo rĩ? Ĩni. Tũgũthiĩ na mbere itanathiĩ mwena ũrĩa wa Gathoni, kĩũria kĩa na ihenya kũrĩ we, Kevin. Kũrĩa nĩ tuge Mount Kenya andũ aingĩ nĩ arĩmi, na kũrĩa kwanyu Nyandarua nĩ tũkĩrĩmaga iria, tũrĩmaga waru, nĩ tũikaraga maũndũ nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ. Mũrĩmi arauga atĩa ũhoro wĩgiĩ budget ĩno? Nĩ ĩgũteithia mũrĩmi ũyũ? Nĩ egũkũhota kũrehe irio ciake Nairobi? Nĩ ekũhota gũtwara nja, arĩa matwaraga irio kũrĩa nja? Thank you. Na tugire Kenya 60% nĩ ũrĩmi. Na 60% rĩ, appropriation ya budget ĩrĩa ĩho thaa ici ĩratũhe about 1%. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩfeed Kenyans. Wĩ mũhũtu kwaria ma, Jose, ndũngĩũka studio. Koguo ithuĩ tũkũhũtia Kenya. Twahũtia Kenya rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Koguo mũrĩmi nĩ mũhinyĩrĩrie. Niĩ nĩguo ndĩuga appropriation itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ very simple. Tũrore production. Na tũkũrora production na indo ta fertilizer, indo ta irio cia ng'ombe. Thaa ici mũrĩmi wothe ũrarĩithia ng'ombe arakaya o taxes iria ciĩkĩragwo mĩtu-inĩ, o tax iria ciĩkĩragwo ndawa-inĩ. Ngakĩũria thirikari ĩno, onokorwo no gũtũraga ithuĩ tũkĩrĩ arĩmi rĩ, ĩrenda tũhũnie Kenya na ũhoro-inĩ ũyũ atĩa? Tondũ rĩu tũngĩaga kũrora mũrĩmi na tũmĩhe, if you ask me, appropriation ĩrĩa ĩrangĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa budget itũ tũrĩ a Kenya, tũgĩthoma twĩragwo ukulima ndio uti wa mgongo. Ndiũĩ kana makĩriganĩirwo twĩ backbone ĩrĩ, tondũ no gũkĩũria na no ngĩkĩende rĩngĩ Badi agĩtũcokerie atwĩre ariganĩirwo atĩ backbone ya Kenya yarĩ agriculture rĩ. Na ngwĩciria tũgĩthoma ithuĩ nĩguo tweragwo, koguo twarĩ tũke tũnyitĩrĩre backbone ĩyo. Na the easiest way tũngĩhota kwĩhũnia nĩ thĩinĩ wa kũrora what kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kũruta thĩinĩ wa taxes. Tũtige gũtegemea mũno na taxes. Tũngĩtiga, tũngĩeherera hau, tũheane relief harĩ irio cia ng'ombe, mũrĩmi ũyũ agũre dairy meal ĩ raithi, arute iria rĩingĩ, endia agũkorwo na tũbeca twake mũhuko, aumĩra kambĩ nĩguo akũhota kũgũra indathi. Niĩ ndĩrenda kuona ũrĩa how it trickles down to the common mwananchi. Thirikari nĩ yaruta taxes cia indo, tuge cia irio cia ng'ombe. Niĩ ngũrĩmaga ng'ombe kana niĩ ndĩna ng'ombe ciakwa, nĩ ndahota kũgũra dairy meal nyingĩ, whichever brand it is, na ndagũra iria nĩ ndahota kuona rĩngĩ. Koguo ndĩna mũndũ nyandĩkĩte wĩra, tondũ iria ndĩkĩrĩ narĩo rĩingĩ, nĩ ndamũhe kaciringi gake tondũ thirikari nĩ ya reducire cost, na ndamũhe gaciringi gake, nake nĩ ahota kũnyitĩrĩra famĩlĩ yake, na niĩ ndaumĩra kambĩ ngahota kũnyua gĩkombe gĩa cai. Iria mũgũri nake akagũra rĩ raithi tondũ rĩtigũkorwo rĩ goro. So it trickles down. Tũngĩhota kũrora the bigger picture, to kuoya magoti, to gũtũita ngingo, gũtũnyita ũkorwo atĩ no nginya tũrute kĩrĩa kĩnini twĩho, tondũ taxes citũ thaa ici cirorete 35%, and especially mũndũ mwandĩke. Cingĩkorwo ciĩ twendi rĩ, mbia icio ciothe cicokaga ũgwĩkĩra gakari gaku maguta me raithi. Koguo niĩ budget ĩno ndĩrorete mũrĩmi, na tũgũkorwo na thĩna mũingĩ okorwo nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũrora. Haya, tũgũgĩthiĩ na mbere, twĩna Kevin oro ũndũ ũmwe na Maina mwena ũyũ wa studio. Harĩa hothe ũratwĩrorera, no wega ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, we twĩre hihi kana hihi budget ĩno nĩ ĩrakũrũmbũiya sector citiganĩte cirakĩgairwo mbeca, na mũno makĩria gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩ Gathoni wa Njehia. Ndakĩona mena Madam Juliet mwena ũcio wa studio. Gathoni, mwarano waku. Thengio muno Gĩcimo nĩ gũtũtwarithia wega itĩna rĩu rĩa mbere na gũtwambĩkĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ta ũguo watarĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio, mũgeni witũ Dr. Juliet Kimemia nĩ arĩkĩtie gũkinya, na ũyũ agĩkoragwo arĩ wa kũrĩa kwa rũhonge rwa wonjoria rwa KNCCI mwena wa Kiambu. Dr. Juliet, karibu sana ũhoro wa rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno Gathoni, thengio mũno nĩ kũnjĩta na nimefurahi sana na nĩ ndakenio nĩ kũigua mbeũ njĩthĩ ĩgĩcira wega mũno mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩ kuonania twĩna population ĩrĩa ĩtagwo informed, koguo twĩ handũ hega in terms of gũcira kĩrĩa kĩagĩrĩire bũrũri-inĩ. Na ngĩtĩkagĩra mwaliko waku, no nyende gũtũma ngeithi kũrĩ andũ othe a Kiambu na bamĩrĩ yothe ya Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũhetwo mandate nĩ thirikari na mũingĩ kũrora maũndũ ma wonjoria kana private sector. Na ngeithi mũno kuma rũhonge rũu rwa Kiambu tũtongoretio nĩ chairman witũ wĩtagwo Richard Ndung'u. Thengio. Thengio. Na Dr. Juliet, budget nĩ ĩragĩthomirwo kiumia kĩhĩtũku ya 4.8 tririoni. Tukĩrora ũhoro wĩgiĩ mwena ũcio watarĩria wa biacara na makĩria honge kĩũmbe, na mũno mũno gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa akenya arĩa nĩ arĩa mahũraga biacara nini, gĩcunjĩ kĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ, budget ĩno nĩ mũrona ta ĩrongoreirie mũndũ ũcio arĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ahũri biacara bũrũri-inĩ? Nĩ tuge nĩ ĩrongoreirie tondũ budget ĩno ĩramũrĩkire sectors iria cirehaga wonjoria mũno, koguo nĩ ĩrarĩ quite generous mwena wa agriculture, tondũ honge cia social sector nicio ciraheirwo mbeca iria nyingĩ, education na health. After that rĩu agriculture ĩroka, na agriculture tondũ nĩyo backbone ya economy, nĩkuo biacara nyingĩ cikoragwo ciumanĩte na nĩkuo cikoragwo, tondũ arĩmi marĩma marĩa kĩrĩa mararĩa, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nĩ kwendio kĩendagio. Koguo no njuge budget nĩ ĩramũrĩkire hau, nĩ ĩra improvire kuma last year. Na ona finance bill, ĩ tondũ budget no mũhaka yetherwo mbeca cia kũ-implement, ona finance bill nĩ ĩrorete mũno informal sector, tondũ ta ũrĩa wauga, informal sector nĩyo ĩkoragwo ĩna onjoria arĩa aingĩ mũno, tondũ thaa ici ĩna hakuhĩ 15 million micro and small enterprises na ona aruti a wĩra. Koguo nĩyo ĩnyitĩrĩire mũno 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 population ĩrĩa nene in terms ya gwĩka biacara na ona mawĩra, tondũ ũngĩrora thirikari ĩhotaga kũheana mawĩra ta 1 million, no rĩu mwena wa wonjoria, private sector na informal sector ĩkoragwo ĩheanĩte mawĩra hakuhĩ 15 million. Koguo nĩ rũhonge rũrĩa rũngĩrwo nĩruo rũkoragwo rwĩ responsible ya kũnyitĩrĩra bũrũri. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wauga budget nĩ ĩrarongoreirie mũno mwena ũcio na makĩria itugĩ iria tũngĩkiuga nĩcio magũrũ ma bũrũri, nĩ maũndũ marĩkũ kũringana na ũrĩa mũkĩroraga rĩera rĩa wonjoria magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo na ũtiganu nĩgetha gũtigakorwo atĩ rũhonge no mbeca rwaheo na cioneka nĩ mbeca nyingĩ, no hihi mũndũ ũrĩa tarĩ mũndũ ũcio mũnini, mũndũ wĩna gabiacara gake kanini kana mũrĩmi ũtarĩ na ĩka nyingĩ cia mĩgũnda akorwo ndekũigua ũteithio ũcio wa kĩgĩna kĩu? Nĩ tuge kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩ kĩnene mũno nĩ wastefulness. Ukona resources iria ciĩho nini ona ciabangĩrwo nĩ thirikari itirahota gũkinyĩra mwananchi wa kawaida. Ũgakora thirikari nĩyo biggest spender, no makoragwo gũkoragwo kwĩna ndĩretha ka polite kaugo ka kwaria ũhoro wa cartels. Ũkona ta juzi tũrarĩ na gĩikaro na gĩkundi kĩrĩa kĩa Okoa Kenya, na marauga atĩ 250 individuals nĩo manyitĩrĩire economy ĩrĩa yothe ya bũrũri ũyũ wothe against mirioni 40. So hau nĩ hakoragwo kwĩna disconnect nene mũno na middle class, harĩa andũ aingĩ marĩ handũ ha kũgĩa na ũtonga marathiĩ macokete na thutha. Arabu ũgakora ningĩ kwĩna mathĩna maya marehagwo nĩ pending bills. Mũndũ agakusanya tũbeca twake, akoya tenda ya thirikari tondũ ici 4.8 trillion nĩ no mũhaka cispendwo, na rĩu cigĩspendagwo nĩ ahũri a biacara. Ũkona mũndũ nĩ oya tenda nĩ aga kũrĩhwo. Ta rĩu ona budget ĩno ĩrathomirwo pending bills bado nĩ ta bilioni 300 and above. So mau nĩmo maratũma mwananchi wa kawaida kũrĩa thĩ age gũkinyĩrwo nĩ ũhotithia wa gwĩka biacara. Arabu ũkona magoti rĩu ta marĩa meru mekĩrĩirwo nĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na ihenya mũno rĩa kũrogota, no rĩu development ũkona citiratwarana. So nĩ gũkwendwo gũkorwo kwĩna gũ create structures njega cia engagement kũrĩa mashinani, nao andũ a mashinani metwo kĩndũ ta public participation, makerwo nĩ magĩrĩirwo nĩ kumĩra, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩratũma mĩbango ya thirikari yage gũkinyanĩra, tondũ community yetwo aingĩ matiũkaga, na arĩa mathiaga aingĩ moragia kana nĩ maraheo kanyamũ, maheo 200 rĩ magagĩthiĩ magakiuga yes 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 yes, handũ ha kũrora maũndũ marĩa thirikari ĩra propose gwĩka na gũcira ĩ nĩguo kĩrĩa gĩkũrehwo gĩkorwo nĩ gĩa gũteithĩrĩria. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo. Na nĩ ngwendaga ũtĩtĩrithie hau ha mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo kũrĩ ahũri a biacara, tondũ o toguo watarĩria minister kiumia kĩhĩtũku nĩ arahutĩrĩirie ũhoro ũcio na ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo gũthũrima andũ arĩa othe magĩtũmĩ kana makiugaga thirikari ĩna mahoya mayo. Ũhoro ũcio wa mabirioni ma mbeca gũkorwo atĩ cikwamĩte na thirikari ũraremithia atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũra njeki na gũteithĩrĩria ahũri a biacara mathiĩ na mbere na gũkũria bũrũri? Ta rĩu bilioni icio I think nĩ between 300 billion na 500, tondũ kuma rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo yathondekirwo nĩ gũkoretwo kwĩna effort, no ũkona ta governors aingĩ matiendaga kũrora ũhoro wa pending bills, especially angĩkorwo nĩ ageni gĩtĩ-inĩ kĩu, kwoguo nĩ mũndũ matunyire gĩtĩ. Aingĩ governors aingĩ nĩ mabilaga atĩ pending bills ici cia creatirwo kũ fund campaign, maugaga gũtũhũra. So ũkona Mũhũri biacara atigagwo gatagatĩ-inĩ, tondũ ta rĩu, for example, ingĩheana example ya Kiambu, kĩndũ ta street lights, ũkona andũ aingĩ mũno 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 nĩ mekĩrire matawa, na matawa mekuo, wathiĩ thoko-inĩ mekuo, no mũndũ ũcio wekĩrire matawa mau nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ arĩhwo. Gũgatuĩka ĩhĩ nĩ ĩrekwo audit, na rĩu audit na auditors internal na external na controller of budget na government auditor ma auditire mĩaka ta 5 mĩthiru. Rĩu ũkona makĩrehe kaũndũ kau atĩ contract icio ciĩkwo auditing, no nĩ kũ buy time. Kana ũkona governor nĩ create avenue ĩngĩ ya kũ implement project ĩyo ya matawa, agatigana na ciĩtagwo vote heads, atigana na vote ĩrĩa yaheanĩte harĩa mbere, maga create vote ĩngĩ nĩguo mahote kũrĩha through the IFMIS system, tondũ mangĩthiĩ na mbere na vote ĩrĩa ĩ harĩa, no mũhaka marĩhe mũndũ ũcio wekĩte atĩa, mũndũ ũcio wa mũndũ ũrĩa wĩ mbere thĩinĩ wa mũtambo ũcio wa IFMIS, the Integrated Financial Management System. So kwĩna politics cikaingĩra, but mwonjoria na mũndũ ũrĩa contractor agatigwo aumĩrĩte. Na mbeca ici cingĩriricwo, ũmenye andũ acio nĩ magũcokia biacara ciao, tondũ nyingĩ nĩ cia collapsire, nĩ makũhota kwandĩkana na economies, local economies nĩ cikwanjia gwĩka atĩa, tondũ rĩu purchasing powers nĩ kũ improve. Koguo ihoya ona rĩrĩa twĩnarĩo mũno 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 ta andũ a biacara nĩ bandi o ũguo araugire atĩ kuma next year gũtigakorwo na any pending bill, marelease mbeca icio nĩguo Nĩ ũndũ nĩguo andũ ũngĩhotekeka? Nĩ ũndũ ũngĩhotekeka, tondũ thirikari is about willingness. Angĩ prioritize pending bills na andũ othe marĩhwo, economy nĩ ĩgũcenjia. Ĩĩ. Na ta rĩu tũkĩrora rũhonge ta rwa iganda kana manufacturing, nĩ rũragairwo ciringi birioni 16, na mahinda kwa mahinda nĩ tũiguaga o thirikari ĩkiuga nĩ ĩrenda mũno mũno gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ iganda, nĩgetha onokorwo nĩ indo iria tũratũma mabũrũri ma nanja tũgatiga gũcitũma o ũrĩa cirĩ, tũkageria gũciongerera hinya gũkũ nĩgetha thogora ũgĩkorwo wĩ mwegega. Rũhonge rũu, na tũrona kũrĩ ona iganda irathiĩ na mbere na kũhingwo, o tũkiugaga nĩ tũrenda kũrwĩkĩrĩra rĩ, nĩ rũtirĩrĩirwo ũrĩa rwagĩrĩire, kana nĩ rũraheana baida ĩrĩa rwagĩrĩire kũringana na potential ĩrĩa rũrĩ naguo? Reke njuge kwĩna confusion mũno in terms of go support industrialization. Thirikari ĩno yaingĩra nĩ maugire o county nĩ gwaka the county industrial parks and aggregation. No focus nĩ mĩako, ti wonjoria ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũu, nĩ mĩako nĩguo andũ arĩa magĩkoragwo nĩo makĩagĩrĩirwo gũkĩheo contract magakĩheo contract ya mirioni 100, mirioni ta rĩu KIPES ciothe ciaheirwo budget ya mirioni 500 in every county. Na ngwĩciria nĩ cianjĩtie gwakwo. Ndiũĩ kana ya Nyandarua nĩ yakirwo, ndonete kĩbaũ kĩnene mũno gĩa KIPE ya Nyandarua, no ya gwitũ Kĩambu rĩ, nĩ njake mũno kũrĩa, ĩtagwo atĩa farm ĩrĩa ĩ kũrĩa Gĩthũngũri, ĩtagwo Wambugu farm kana ĩtagwo atĩa? I've forgotten. Kũrĩa kwĩrĩga gũkorwo na gĩthagathago? Asha, there is a demonstration farm kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ kuo KIPE ya Kiambu, and there is a lot of progress. No ũngĩthiĩ kaunti iria ingĩ ciothe rĩ, ũkona projects nĩ ciarũgamire, no mbeca kũrĩa no irarĩricwo. So hena kwaga sincerity, tondũ ta rĩu kũndũ ta Thĩka rĩ, kwĩ factories nyingĩ mũno cia agro processing, so handũ ha gwaka KIPE njerũ. Kĩrĩa tũngĩenda kuona ithuĩ andũ a onjoria nĩ macini icio ngũrũ, thirikari ĩgĩtuĩka deliberate kũrehe new technologies, new equipment, automated, cikũhota kũ produce rĩu products cikĩmatch na iria tũrakĩ import kuma China na wherever. Then tuka expect, tondũ kwĩna mbeca nyingĩ mũno cia green transition, cia solar na kĩ na kĩ, tuka expect thirikari nĩ gũtuĩka deliberate, handũ ha industries cikorwo cigĩtegemea thitima, ciĩkĩrwo solar panels, na ũcio nĩ ũndũ thĩ yothe ĩra recommend nĩ ũndũ wa climate change na emissions na maũndũ mau mothe. No maũndũ mau mothe matirekĩrĩrwo. Kĩrĩa kĩrekĩrĩrwo mũno nĩ handũ ha gũkorwo na kamwako nĩguo tenders ciheanwo na political class kana arĩa politically correct mone tenders. So kwĩna disconnection na kwĩna kwaga ku prioritize maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria mũingĩ. Ũkona rĩu nĩ andũ anini mũno marateithĩka na andũ mathĩna mao magakorwo year in and year out nĩ the same. Thengiũ mũno, Dr Juliet, nĩ maũndũ macio mega ũrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ harĩa tũrĩ kĩwonjoria na ũrĩa tũreka nĩgetha kũhũra njeki onjoria anini. Mwĩroreri, ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Uge Waku, na tondũ nĩ Uge Waku, reke twambe tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Wacuka wa Kĩarie, tũigue ũrĩ na mawoni marĩkũ kuma kũu Kajiado. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete umuthi ndi all Kerry. Guku ni gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, yegemainie na mawoni megemainie na budget ĩrĩa ĩragĩthomirwo mũthia-inĩ kana kiumia kĩhĩtũku. Ngũkorwo ngĩnyitanĩra na wakiri wa Sheria Mtaani, na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi rĩ, kũringana na budget ĩyo ĩrathomirwo rĩ, we aramĩona atĩa arĩ ta wakiri. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩmenyithanie na mwĩroreri wa Inoro TV, ũcoke ũtwĩre, kũringana na budget ĩrĩa ĩrathomirwo kiumia kĩhĩtũku, we ũramĩona atĩa? Nĩ thengio mũno, nĩ thengio mũno, Wacuka. Kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo wakiri Shadrack Wambui. Ngoragwo mũtongoria wa gĩkundi gĩtagwo Sheria Mtaani na Shadrack Wambui. Budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩoneki kĩrĩa thirikari ĩnakĩo kwa ũtongoria mwaka ũyũ ũmwe kuma rĩu June nginya June 2026 nginya June 2027. Koguo mũbango wao nĩ ũrĩkũ ũtongoria-inĩ? Tondũ mũndũ ĩ ndũngĩtongoria andũ ũtarĩ na mũbango. Koguo mena mũbango number one, mena mũbango wa ũhoro wa mathomo, atĩ ciana citũ cigĩthiĩ thukuru, allocation ya mathomo, mena mũbango ũcio, allocation ĩkorwo ĩ nene. Ũhoro ũigie security, nĩ ũraririkana nĩ tũreharĩria ũhoro wa gĩthurano kĩa 2027, na gũkoretwo na ũhoro mũingĩ mũno. Na last week, one day after the reading of the budget, nĩ kũrarĩ na violence harĩa kanitha-inĩ harĩa opposite Serena. Na nĩ wega gũkorwo, nĩ wega ithuĩ ta a Kenya twĩgitĩre, na nĩ wega rĩu ũkona thirikari ĩreka allocation nene mũno ya mbeca ũhoro ũcio wa security. Wakiri, tukirora thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathomirwo na wathikĩrĩria, hihi mawoni ma mũingĩ, mũingĩ ũrauga budget ĩno ĩrathomirwo nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria makĩria, thogora wa igũrũ wa thogora wa mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere na gũtũritũhĩra. Hihi nĩ channel irĩkũ mũingĩ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra thirikari na makaya mao nĩ maiguo? Ĩ rĩu nona ndakwĩra, budget ti watho, budget no kĩoneki kĩrĩa thirikari ĩnakĩo. Koguo mũingĩ harĩa rĩu ithuĩ ta mũingĩ rĩu tũngĩrorera nĩguo rĩu tũteithĩke, tondũ kwĩna maũndũ mangĩ harĩa ĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũ tũtigakorwo na provision ya mbeca ici. Nĩ gũkoretwo na mbeca nyingĩ mũno cia atongoria gũthiĩ na mabũrũri ma nja, ĩtagwo travel allowances, ũhoro ta ũcio ĩ. Rĩu koguo to reduce on traveling, to reduce on our recurrent expenditures, rĩu tondũ kwĩna mĩcara, mbeca nyingĩ andũ no kũrĩa mararĩa mbeca citũ. Koguo kũgitĩra mũingĩ nĩ kuga atiriri ati riu budget ino ithometwo tukamenya atiriri thirikari ireciria gwika kina na kina na kina na tukamenya atiriri kwa maundu maya mothe thirikari irenda gwika maya ni ma bata, githomo ni kindu gia bata, security ni kindu gia bata, mabarabara ni maundu ma bata, lakini kwina maundu mangi ti ma bata. Koguo twagirirwo gukorwo na budget ti ya 4 point something trillion but ya some 3 point something trillion ya ku reduce. Koguo ni kuga atiriri watho riu wa finance bill watwarwo bunge, koguo abunge niguo riu twehokeire muno ati acio niguo riu magututetera ta aikaria guku Kajiado North, ta aikaria guku bururi uyu witu wa Kenya, niguo ona thirikari igiciragia kwa accomplish maundu maria ibangite muikari wa Kenya ndakaigue ahinyiriirio. Ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena wa studio. Thengio muno, ucio ni Wacuka wa Kiarie kuma Kajiado. Ni ngatho ni undu wa guturehera uge waku kuma mwena ucio. Mwiroreri, twitikirie twambe tuikirie o hanini na ndugathengie mitambo-ini, ni turacokereria tuthie na mbere na ndereti ino ni tabarira ya uge waku. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Jehovah ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Na rĩu ũmenye ni TM Darmia ndamweterera mũno na ndingĩheo nginya gacai. Nĩkĩ? We nĩ ũramenya ũcio nũ? Nĩ CEO wa kambuni cia Dalmia. Ũgwĩciragia no mũnyuanĩre cai? Sanam, horera, ndĩ haha. Ĩ ndwanyona. We rĩu nĩwomĩra? Ta reke, niĩ nĩndĩroka. Rĩu nĩ mũroneka. Mũrĩ andũ arĩa meragwo nĩ makaga makoroba manene mũno no nĩ iroto-inĩ ciao. Nĩkĩo kĩhiko gĩaku mwĩna Cathi gĩathirire. Twacokereria nĩ ngatho mũno makĩria mũrĩri wa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera, na nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra gũtũhe mawoni maku megemaine na bajeti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo kiumia kĩhĩtũku, na ningĩ we mawoni maku na harĩa ũngĩenda makorwo magĩka mogarũrũku magĩtiganĩte. Ũkĩririkane maya nao mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca icio gwa kahinda ka mĩaka kwa mwaka ũmwe ũrĩa ũgĩũkĩte. Itanacoka na Maina oro ũndũ ũmwe na Kevin mwena ũyũ wa studio, arĩa ndĩ nao mwena ũyũ ũngĩ wa studio, ndĩrenda twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa president aramũkĩra riboti ya rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩgemaine na arĩa othe makorirwo magĩkua kana kũgurara na ũrĩa megũgĩkorwo makĩrĩhwo. Ũririkane president nĩ akiugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha arĩa othe makuĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano o kwambĩrĩria mwaka wa 2017. Twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Implement whatever the court has said in the interest of time. So when I assessed, to me, it didn't matter who did what, but it mattered to the victims and to the country that for once we try and resolve this issue. And I want to thank again Professor Makau, who came to consult with me. And we agreed with him that while it was okay for us to go to court and appeal, but we must also agree with the court, proceed with the process, so that Kenyans can for once know that we are committed to our word. This framework represents a major milestone in protecting the rights of those harmed during protests, advancing social reconciliation, providing redress for victims, and strengthening our democracy. As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. But let me be clear. This is, as has been said by many, the beginning of the journey, not the end. Let me also be clear about what these payments are and what they are not. They are not the price of life, of pain, or of loss. No amount of money could ever be. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. It cannot restore years and lot of trauma. It cannot fully compensate a family, a trader, or a community for all that has been taken away from them. What it does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter, and that a nation heals by tending to its wounds rather than pretending they do not exist. Nor is this redress a reward for violence, looting, criminality, or unlawful conduct. Neither should it be understood as a license for disorder on one hand, or excesses and violations of rights on the other. It is redress for harm suffered by citizens, an affirmation that the rule of law applies equally to everyone. And let no one mistake compassion for impunity. Compensation does not retire accountability. The law applies equally to the citizen and the officer, to the protester and the police. Where wrongdoing occurred, accountability must follow its proper course. I have come to see our country as a single body. It has many parts, and no two are alike. The hand is not the foot, the eye is not the ear, yet all belong to one body and share one life. When a thorn pierces the foot, it is not the foot alone that suffers. The whole body stops to remove it. So it is with us. The young person injured in a protest, the trader who lost a lifetime's work to looting, the police officer hurt while keeping the peace, and the family mourning a loved one are not rival camps. They are all Kenyans. They are all part of one national body. When any one of them is wounded, Kenya is wounded. And a nation does not heal by choosing whose pain matters. It heals by acknowledging all suffering, pursuing justice for all, and committing itself to doing better. That is why this framework is only the beginning. The journey will be complete only when we achieve two other things. First, a comprehensive legal framework that fully operationalizes and protects the rights guaranteed under Article 37 of our Constitution. The right to assemble, demonstrate, picket, and petition peacefully. I'm happy that the Kenya Human Rights Commission have undertaken to work with all the stakeholders to develop this law that will operationalize and protect the rights guaranteed under Article 37 of our Constitution. Secondly, to reform. Aya, ũcio nĩ President William Ruto thĩinĩ arĩ thĩinĩ wa thingira wa Iregi na kũrĩa arakĩamũkĩra riboti ĩkĩgemaine na ũrĩhi wa andũ arĩa managurarĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkĩririkana mwaka wa 2024 nĩguo maũndũ magĩcacĩte mũno makĩria, na ningĩ tarĩki 25 mweri ũyũ anake nĩ maracoka thĩinĩ wa street kũririkana arĩa othe manakuĩrĩra kana kũgurara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. Nguonaga Maina ũkĩhĩahĩa no ndirenda tũingĩre ndereti-inĩ ĩyo. Kana warathĩtwo kũgũrũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, mwarĩ mũrathwo kũgũrũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, President mĩario ĩyo araria harĩa, it's an insult to us as young people. Ũguo arauga harĩa, tondũ ndirona any amount of money ũngĩrĩha mũciari mwana wake ũkuĩte, mwana ũrĩ irima, na actually ĩyo discussion ndabatiĩ kũmĩkorwo akĩmĩrehe kwa public kwa ndagĩka ĩno, tondũ aciari amwe nĩ mambĩtie process ya kũheal. We ũroka gũtũcokeria wounds citũ, unatuongezea nĩ kĩronda ũrongerera kĩ maguta na cumbĩ. Ũguo kindly Mr. President, with all due respect, reke tutige discussion ĩyo, tondũ wa mbere nĩwe waugire tũrathwo magũrũ, wa kerĩ finance bill ĩno ĩrahĩtũkire hatarĩ public participation, wa kerĩ ĩno nĩ budget tũrarĩrĩria ya trillion 4.82 trillion ĩthiĩte igũrũ ũguo, na ithuĩ as youths tũtiũrĩtio, na nĩkĩo tũkĩambĩrĩria discussion ĩno njugire this is a timing bomb. No tũriumĩra rĩngĩ, na he will be the first person kuga tũrathwo magũrũ acoke atũ compensate. No, we don't want that. Ndũkwenda mbia? No, ndikwenda. Let me not use vulgar language. Okay, sawa. Kevin, kwa ndagĩka ĩmwe tondũ Maina nĩ akĩaria ndeto ĩyo, no ndirenda tũikare hau. Kwa ndagĩka ĩmwe. Ndona rĩu haha tagũgĩũkĩra gĩikie ngundi. No kwaria ma youth itũ ũrĩa yekirwo, na no kĩhinda-inĩ o ta gĩkĩ, na toguo Maina uga nĩ aciari nĩ marakoretwo makĩhira na gũtirĩ mbeca cigana atĩa. Actually 2 billion harĩ muoyo wa mũndũ, onokorwo no mũciari ũmwe aheo ciothe citingĩhinga ithenya rĩa gũte mwana, ruo rũrĩa mũciari aiguaga. Ona kĩrĩkanĩro kiugaga ciana nĩcio ciakĩrĩirwo gũgĩthika aciari ao, ti the other way round. No rĩu thirikari ĩno ĩratũma aciari mathike ciana, na ciana ici ciũkĩte kũrũĩrĩra kĩhoto. Koguo kũngĩkoragwo kwĩna dialogue, ngwĩciria thirikari ĩno nĩ yatuĩkire a one man show, na president kĩrĩa auga no nginya gĩkorwo ho, na tũtigwĩtĩkĩra. Ona niĩ ngĩrĩte age ya ũyuthi, ndikĩrĩ mũkũrũ mũno, no njugaga ona niĩ ndirĩ kĩrimũ, koguo ingĩtwo mĩcemanio ya irimũ ndingĩthiĩ, tondũ rĩu thirikari ĩno ũrĩa ĩratuonia atĩ ithuothe tũrĩ irimũ. Marĩtũragaga magoka magatũrĩha 200,000, magatũraga magacoka magatũrehera budget ta ĩno. However, ona tũkĩeheraga hau, tondũ ĩkoragwo ĩ motive ĩmwe ĩtũmaga andũ marakare. Na ngũthikagĩrĩria Juliet, ngũthikagĩrĩria Juliet mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, Akĩaria ũhoro wa SMEs and micro SMEs, ngauga SMEs thĩinĩ wa country ĩno itũ kana bũrũri ũyũ wa Kenya yandĩkaga 80% ya akenya itũ, 80%. No ũngĩrora budget allocation yayo, nĩyo ĩraheirwo the smallest, 2.5 billion nĩcio ciarĩ last year. Cia mwaka ũyũ marongereirwo cirakinya 3.3 billion. Yani nĩ kuga atĩ budget ĩno, kĩganda kana iganda iria ciandĩkaga akenya arĩa aingĩ nĩcio cihetwo tũbeca tũrĩa tũnini mũno. Thirikari ĩno ĩna bata na mũkenya? No gũkĩũria, ngwĩciria mwĩroreri nĩ agĩgĩtwĩra. Nĩ tũrona bata wa thirikari ĩno mũno. Na twarora, ngĩ digress, njetereria ona tukĩrĩ nĩ tũthiaga twathire digital, nĩ ngwandĩkĩte o maũndũ makwa. Ngwendaga tu gũ confirm kana gũkĩrorania. Tugire education nĩyo ĩhetwo sector ĩrĩa nene, nĩyo ĩna mbeca iria nyingĩ. Last year yarĩ na 7.2 billion, thaa ici ĩna 7, yarĩ na 702, thaa ici ĩna 747. Yeah? Security, national security nĩyo ĩcokete hau. Tũgathiĩ energy, tũgathiĩ county government. Health ĩrĩa ĩ very critical ĩ namba 6. Nikio ngiraga ũguo ngeyũria, thirikari ĩno ĩtwĩciragia atĩa ithuĩ tũrĩ a Kenya? Niĩ ndĩrarora indo iria cirahutia mũkenya. Security nĩyo ĩna priority. Ndigũkĩrega Kenya no nginya tũgĩkorwo twĩ secured. However, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna allocation nene after gĩthomo? Niĩ hakwa ngĩciria nĩ ũgima wa mwĩrĩ kana health itũ, nĩgetha mathibitarĩ maitũ, aciari aitũ, rĩu age ya aciari aitũ makoragwo nĩ andũ a tũtawa, nĩ andũ a thibitarĩ nginya kũrĩa macinani, na nĩguo kũragĩthiĩ. Mangĩrega kũrorwo na health sector ĩkorwo ĩkĩheo mbeca iria nyingĩ, tũkorwo tũgĩaka thibitarĩ iria nyingĩ, ngwĩciria Kenya ti itũ rĩngĩ. Budget ĩno ndĩrarora mũkenya. Tukĩrora kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩraheo kipaumbele, housing. I mean, president agĩũka tũkorire ithuothe twĩna nyũmba citũ. Niĩ kĩndũ hũraga mũno ta housing na nĩ kwaga kũmenya tondũ Ndathiĩte kũria handũ kũrĩa gwitũ Nyandarũa, no karũgano kau nĩ ngũkũhe twauma rĩera-inĩ na nĩ ndĩrarengwo. Housing wamĩrora ĩraheo mbeca twakĩrwo nyũmba no tũtigakorwo na mawĩra. Twĩragwo atĩ housing nĩyo ĩtũmaga atĩ ĩkahe imwana wĩra. Niĩ ngathoma ngagĩa ndigiri yakwa, Maina agathoma, tũthiĩ tũgake, tondũ ithuothe tũtikĩrĩ architects, ithuothe tũtikĩrĩ plumbers. Koguo na tuoe Kenya ĩtuĩke nĩ ya aki, koguo ithuothe tũgĩthiĩ tũgĩthoma wĩra wa mĩako. However, digital, harĩa rĩu youth ĩno yagĩrĩirwo kũrorwo, and creativity. Thaa ici bũrũri witũ harĩa ũrorete na harĩa ũrathiĩ, twagĩrĩirwo tũgĩkoranania na digital ĩyo. I think nĩyo ĩrahũrwo mũno na kwenda o harĩa mũkenya onera kanya atĩ no njikare gwakwa ngĩe na internet, hote kũruta wĩra ona mawĩra ma nanja, itakũruma mũndũ, itagũthumbũra mũndũ, nyone ciringi yakwa, tax ĩgekĩrwo hau thĩiniĩ. Rĩu ndĩiguire atĩ nĩ tũrĩrĩhagio nginya wagũra thimũ, nĩ ĩrekĩrirwo ka excise duty at 25%, tondũ thimũ nĩ nyingĩ, ndũngĩhota kũ-operate ũtarĩ thimũ. Thaa ici ũgĩtĩrwo kawĩra nĩ thimũ ĩyo, koguo it's a necessity. Na nĩkĩo wonire atĩ maikaraga ũguo makarora nĩ hena mbeca. Of course niĩ ndike nĩ ngĩroraga gambling, no maragĩkĩra, ndirĩ na thĩna nayo. Wakĩ gamble we tax o tondũ it's can be a disaster to a nation, yeah? No rĩu rĩ, creativity ya imwana ici, youth ĩno twĩnayo rĩ, ĩno arauga mahũrwo rithathi agacoka agoka kũmarĩha rĩ, handũ ha mahũrwo rithathi amarĩhe rĩ, ndĩherie tax ĩno marekĩra digital-inĩ or whatever it is, ma make sure that atĩ mũkenya mũnini, mũyuthi ũcio mũnini no ahote kwĩrutĩra tũwĩra twake. Na Maina, ũngĩrora wega, ngũthikagĩrĩria Kevin na ndona mbeũ njĩthĩ mũno makĩria. Twanaigua thirikari ĩkiuga mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũkũhe mbeũ njĩthĩ 100,000 mawĩra, mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgwĩka ũũ, nĩ tũkũnyihanyihĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Ta rĩu kũrĩa kwanyu Gĩthũrai, na wauga atĩ mũndũ angĩremwo gũikara Gĩthũrai, no acokire gĩcagi, ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ kũrĩhĩra license, mũndũ wĩna gatuka, mũndũ wĩna kĩ, ũritũ ũrĩa wĩho ũrĩa mbeũ njĩthĩ maragerera ndagĩka ĩno, ũngĩtatua atĩa? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ Nĩ ndindĩkĩrĩrie na mĩena yothe, tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ, twambe tũingĩre kũrĩa gwitũ Gĩthũrai gĩa 45, license iria irarĩhio kũrĩa, whether it's county government kana nĩ national government, okorwo license ikĩrĩhagio nĩ county government, ũgakora mũndũ kawĩra gake, na niĩ tondũ nĩ ndĩrarũgama kũrĩa Mwĩki Gĩthũrai gĩa 45, that is one of the agenda, ngũtigĩrĩra atĩ aikari a Mwĩki kana aikari a Gĩthũrai gĩa 45 nĩ marorwo handũ hau. I will stay down toe by toe with my governor, whoever the governor will be, atĩ ũgakora mũikari wa Gĩthũrai enda nĩ kwĩnjenjaga kana ekoragwo na kanyũthi, na kanyũthi kau gake o mweri rĩngĩ kaingĩragia 3,000, no ũgakora marũa make nĩ 8,000. Mũndũ ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ araruta hau? Na tena no nyende ku introduce kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa county government itũ ya Kiambu, atĩ no ũkorwo na lipa mdogo mdogo. We okorwo ũrĩhaga kĩnyũthi gĩaku, ndũĩ to mũthenya hingo ciothe atĩ okorwo ũrenja ciringi 100, ũgakorwo atĩ ndĩirĩ nĩ 100. Nĩ gũkorwo na rĩrĩ, we lipa mdogo mdogo ta kĩrĩa nayo kanjũ itũ, kanjũ itũ tafadhali makorwo marĩ lenient na aikari aitũ, tondũ rĩrĩ biacara irĩ thĩ mũno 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 mũno. Njoke njĩre mbeũ njĩthĩ harĩa rĩ harĩ kĩndũ mataraerewa, mambe mamenye atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa Kenya ĩnaguo thaa ici nĩ 12.8 trillion, almost 13 trillion. Rĩu ndĩrenda nĩ ma break it down nĩgetha makĩigua thirĩ ũrĩa Kenya ĩnaguo rĩ, mũndũ akamenya nĩ hathara ĩrĩkũ enayo thĩinĩ wake, ona ataumĩte nyũmba gũthiĩ gũthũkũma, akamenya atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa twĩnaguo wa gũkũ Kenya nĩ 5.2, ũrĩa tũkombete locally kũrĩa, I mean 7.2, twauma nja nĩ 5.2. Rĩu ndĩrenda tũkinye tũke atĩ nĩ 12.8 trillion rĩ, ũngĩtua kũgaĩra o mũndũ thirĩ wake ũrĩa ũraown Kenya, we as an individual thirĩ ũrĩa wĩnaguo ona ũtokĩrĩte, tũngĩtua kũũgaya tuge atĩ we rĩu ũrĩkĩrĩhaga, tũkũrĩha thirĩ ũyũ witũ 13.8 trillion na mĩaka 30, we o mũndũ thaa ici ena thirĩ wa Kenya ciringi 200,000 228,571. Ũcio nĩguo thirĩ ũrĩa we ũraown Kenya thaa ici. O mũndũ mũcoka muge atĩrĩrĩ atĩ economy nĩ ĩrakũra atĩa, kana gatarĩ gaciare niĩ Maina wa Gĩthũrai ona ndirĩ ndanyita mbeca icio, na nĩcio ndĩraũnwo, no tũgũthiĩ na mbere na gũkomba na gũkomba na gũkomba na gũkomba gũkũ rĩ, ũrakomba na tũtirona maumĩrĩra. Ndũyona kaba ũkĩngombe, no wangomba ũkanjĩra atĩrĩrĩ, Maina wa Gĩthũrai, ndagũkomba ciringi 100, no nĩndagwakĩra thibitarĩ, ndagũkomba ciringi 200, no 200 rĩ nĩndagwakĩra playing ground. Rĩu ũrangomba na ndirona maumĩrĩra, ũrangomba na no kũhinyĩrĩria. Tutanathiĩ gwĩ Gathoni ndagĩka ĩmwe. Kevin, kũrĩa kwanyu ũhoro wĩgiĩ bataraitha, na to nĩ kwa arĩmi mũno makĩria, ũhoro wĩgiĩ production, ũbatiĩ kũmũrĩkwo atĩa? Subsidies iria cieheragio nĩ thirikari, na ngwĩciria thirikari ĩno yokire ĩtangĩtete subsidies ciothe ciothe ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho mbere. Tũhenagio mũno hĩndĩ ĩrĩa bataraitha ĩrerwo atĩ nĩ ĩrakinyĩra mũrĩmi wothe. Gwitũ twandĩkithia marĩtwa, ona to nĩ tũkĩandĩkithagia mũno, magoka makarora mũgũnda waku, makauga mũgũnda waku wagĩrĩirwo gũkorwo na bataraitha ya mĩhuko 4, ũkona ũmwe kana 2, no nĩ maretĩkĩra kana nĩ marenda ngorwo na production the same. Then ũhoro ũcio wĩgiĩ ũrĩmi, ona tũkĩheanaga subsidies in farming, gwitũ tũrĩmaga waru, mĩgũnda ĩyo ĩrĩmĩtwo waru mĩaka ĩyo yothe niĩ thomete na waru, na thaa ici nocio cirarĩmwo. Twahanana. Waru ĩyo nutrients yayo thaa ici tĩri ũcio ũrĩa ũhana, no na tene ũrĩa gwakoragwo na agriculture extensive officers arĩa makoragwo magĩthiũrũrũka kaũndũ kau, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo njugire, hĩndĩ ĩyo nĩ twaroraga mũno agriculture, thaa ici nĩ twamĩtiganĩirie. Maina kwaragia ũhoro wa thirĩ, rĩu kĩreke ngĩkwĩre atĩ thaa ici Maina, ciringi harĩ ciringi 4 thirikari ĩrenda kũhũthĩra na budget ĩno mararĩrĩria ũhoro wayo, ciringi 3 cirauma harĩ taxes, harĩ ciringi 4 thirikari ĩkũhũthĩra, 3 nĩ mũkenya ũrutĩte na through magoti. No ciarutwo rĩ, kĩũria kĩnene kĩrĩa ngĩũragia rĩ, nĩma nĩ tũkĩrutaga magoti maya ĩ, tũrona andũ maranyitwo na mabirioni na mamirioni nyũmba. Accountability ĩrĩa tũkoragwo twagĩte, Kenya twĩ mbeca, by the way. Ngũgeragia gwĩka very simple comparison between Kenya na Tanzania, bũrũri tũngĩkorwo tũiganaine thĩinĩ wa ũkũrũ wa mĩaka kuma hĩndĩ ya independence na ihenya na thaa ici. Ĩ, ona tũkĩroraga mena budget ya about 3 point something trillion, ithuĩ twĩ 4.8. Yao nĩ heavily on production, itũ nĩ on taxes. I think nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo tũrore. He mũthuri mũrata wakwa ũthiaga kũrĩma itũngũrũ kũrĩa Tanzania, nĩ ngũmũria ndeto icio ciothe, tondũ ona Kenya nĩ marorĩra mabũrũri tũrigainie nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Twĩna Kevin oro ũndũ ũmwe na Maina mwena ũyũ wa studio, no mbere ya tũikĩirie hanini nĩgetha tũcokererie na Gathoni, njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Gũkũ nĩkuo indo nyingĩ cingagĩrĩra, ona maguta na indo nyingĩ mũno makĩria. Tũigue uge wa mũikari wa Mombatha. Mandĩ. Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na uge waku nĩgetha tũgĩthikĩrĩrie uge wa mũingĩ wa kana aikari a gũkũ Mombatha maragĩtwĩra atĩa igũrũ rĩgiĩ wonjoria. Budget nĩ tũrakĩonire nĩ ĩragĩthomirwo, nĩgetha magĩtwĩre o kũringana na kĩrĩa maronire gĩgĩthomwo budget-inĩ, nĩ marona kaĩ gĩgũkorwo gĩkĩguna wonjoria mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha. Reke tũigĩrĩrie tũigue ũrĩa marakiuga kuma gũkũ kaunti ĩno ya Mombatha. Marĩtwa njĩtagwo Gĩthatũ wa Njũgũna, ndĩ mũikari wa Mombatha, na maũndũ mau mũrauga ma wonjoria rĩ na bajeti ĩyo rĩ, mbeca ici no kũiya maraiya, ona mathoma cigana magũtũra matũiyĩte, no tũrauga atĩrĩ, nĩ maiye no kahinda nĩ kamwe, tarĩki na kandi. Koguo rĩ, niĩ ona mangĩ ona mũngĩtũra ona matwandĩkĩra nĩ tiririoni cigana, tũramera rĩai mbeca icio, no amenye nĩ one term. Biashara wewe na wewe mwenyewe nĩ ũrona ũrĩa biashara cihuana, yani thaa ici kũrĩa, yani kũrĩa nĩ kũbahatisha, kũrĩa nĩ kũbahatisha, nĩ ũthi thaa ici nĩ ũmenye gũthi magũrũ, nĩ ũmenye nginya yani tũtirĩ na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga, kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ mũndũ tu atũthomere, atũiyire, tũrethera mbunge ĩbunjwo, mũndũ ũyũ tũmũinũkie. Na rĩngĩ mĩaka ya hau gabara biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa ũringithania? Yarĩ njega mũno kamũira mũthuri wĩtagwo Kenyatta athiĩ, no kuma ũyũ woke wa Sugoi rĩ, ndĩrakũhenia, wa Sugoi nĩ agũtũraga handũ harĩa tũkinyĩte. Ona fare ya gũthiĩ matu-inĩ rĩ, fare ya gũthiĩ matu-inĩ ti mbeca nyingĩ thaa ici, na ngwĩra thaa ici Mombatha ti Mombatha ũrĩa, yani ona ũngĩrora, yani we mwenyewe aya tene twetha nĩ parking twethaga, thaa ici ndĩrona gũtirĩ parking ici empty, andũ maratiga nginya ngari mũciĩ, gũtirĩ yani maguta, yani bei ya maguta nĩ tarĩ, bei ya maguta nĩ tarĩ ũgũrĩte kĩrĩa nĩ tarĩ chrome ũragũra. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi Ndũng'ũ, mwonjoria wa Mombatha. Kũringana na wonjoria mĩaka ĩyo yothe ndutĩte biacara rĩ, harĩa 20 tũtanakinya 2013 tũke hĩndĩ ya mũthu mũgathe Uhuru, wonjorithia ũrarĩ mwega mũno, no hĩndĩ ĩno thirikari ĩno ya UDA ĩraingĩrire, macoka manyitana, wonjoria nĩ ũthehete thĩna mũno, ũkona kinya kũ import duty cia igũrũ mũno na magoti, koguo ũrathondeka o kaũndũ ka kwĩnjija gwĩtagwo atĩa, gwĩ sustain peke yake. Thikũ ici nĩ hard to mount. Thengiũ na ngatho nyingĩ, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra mawoni mao makiuga nĩma wonjoria nĩ ũkoretwo ũritũhĩte na njĩra nene mũno, ona thengia gũkorwo bajeti nĩ ĩragĩthomirwo, makiuga rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩkoretwo rĩthũkĩte mũno na matirona kaĩ bajeti ĩrĩa ĩragĩthomirwo ĩgũkorwo ĩkĩmaguna na njĩra o yothe. Ndirĩ na mangĩ, gũcokia moro na kũrĩa studio andũ-inĩ a Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mani. Thengio Mande kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Ũcio nĩ uge wa aikari a Mombatha. Ndĩrenda twambe tũthiĩ kahinda kangĩ ga gũikĩria nĩgetha tũgĩcokanĩrĩria tũgũcoka na mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni mena Madam Juliet, na ningĩ no tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment. Tips College, the highway to future success. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya star 812 star 789 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Bamĩrĩ gũcaria kĩhoto thutha wa mwendwa wa gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Dubai athiĩte wĩra. Arĩmi kũrĩhwo hathara thutha wa ituĩka rĩa tĩri rũhonge-inĩ rwa KTDA Othaya. Na gĩkundi kĩa andũ akũrũ gũkaya nĩ gũtiganĩrio nĩ arĩa mabatiĩ kũmarora Thĩka. Thamaki nĩ yetha ĩkũre na nĩ yetha ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Nĩ twacokereria nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrora ũhoro wĩgiĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri, na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩona Dr. Juliet Kimemia, ũyũ nĩ wa rũhonge rũrĩa rwa wonjoria rwa KNCCI kuma kũrĩa Kiambu. Dr. Juliet, kiumia kĩhĩtũku minister agĩthoma maũndũ ma budget nĩ atarĩirie atĩ thirikari yarongoririe atĩ bũrũri ũgũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5.3 harĩ igana, no kumana na maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na gũthingithia bũrũri nĩ makona maratanya ũgũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana. Tukĩrora maũndũ ta ma mbara iria cirakorwo korwo nĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Arabu marĩa maratũma okorwo nĩ ta thogora wa maguta okorwo ũkĩambatĩra, na maũndũ marĩa hihi marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩyo ĩtũmĩte atĩ bũrũri ũthingithĩte nginya gũgatuĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũra gwa bũrũri nĩ marona wahota gũkorwo ũgĩkururia hanini? Thank you mũno Gathoni. Nĩma thogora wa maguta nĩguo ũkoragwo ũkĩdetermine wonjoria ũrĩa ũgũkorwo ũhana. Koguo nĩ tuonete bei ya commodities cigĩthiĩ igũrũ na bei ya transport gũthiĩ igũrũ. So ta rĩu nĩ twĩrĩga kwaria na andũ a kuma Pakistan, makiuga tondũ Pakistan nĩyo ĩgũraga ka macani maitũ mothe, na ũmenye macani ngwĩciria nĩ namba 2 foreign exchange ana, koguo nĩ marehaga faida nene mũno gũkũ. So kwĩna levy ĩrongereirwo, na nĩ twaikarire thĩ gĩikaro na timu ya finance committee ĩtongoretio nĩ wa Mũcomba kuga levy ĩyo yongererwo macani-inĩ marĩa marathiĩ, tondũ ona tũtira understand kĩrĩa kĩngĩtũma thirikari yanjie gũ tax kĩrĩa tũratũma na kũrĩa nja na twendagia na mbeca na bei njega. So nĩ twaputire across request atĩ levy ĩyo 0.8 on export cia macani yeherio, tondũ nĩ ĩrarehaga hathara, nĩ ĩrarehaga shock kũrĩa thoko-inĩ itũ, na no ĩtũme agũri aitũ manjie kũgĩraga macani kũndũ ta Ethiopia, tondũ Ethiopia onao nĩ marakũria macani mũno na kahũa. So rĩu makiuga levy ĩyo ĩngĩongererwo nĩ magwetha thoko kũndũ kũngĩ, no ũmenye rĩu tũngĩ lose market ta ĩyo nĩ kwaritũha makĩria. Na rĩu nĩ macingũrire out maũndũ ma transportation, cost cia logistics atĩ cithiĩte hakuhĩ maita mana igũrũ nĩ ũndũ wa mbara ĩyo ĩkoretwo kuo. Na mbara ĩno ĩaffectĩte nginya thoko iria ningĩ nene mũno cia Kenya ta the United Arab Emirates, na China na ona Israel. Nĩ tũkoragwo twĩna uhusiano wa hakuhĩ mũno. Ona Iran yo yenyewe, Iran nĩ ĩgũraga macani mũno kuma Kenya. Koguo thogora wa maguta ũrehete complication nene mũno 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 mũno. Koguo ona tũgĩtetagia thirikari, hau nĩ harehete ũritũ, both importing, exporting and ona local, tondũ angĩkorwo mũfanyi biashara akĩgĩra indo ciake marigiti tene ararĩhaga 200, rĩu ararĩha 500, mbeca ciake na cia mũrigo, na ndangĩhota kwendia na bei ya igũrũ tondũ wa consumers onao matirĩ na mbeca. Koguo generally nĩ tũragerera ihinda-inĩ iritũ, no nyende twĩhe mwĩhoko tondũ kwĩna maũndũ mega marathiĩ na mbere. Mũnene witũ, tondũ nĩ mũkĩonete ithuothe nĩ tũĩ nĩ endete mũno gũcera, na o kũndũ acera nĩ acemanagia na business community na makandĩkanĩra bilateral agreements. Agreements icio nĩ citũmĩte Kenya ĩmenyeke mũno. Koguo ta kũrĩa gwitũ Chamber of Commerce, every week twĩna delegations inya, ithano from different countries, nothe marenda kũ-invest gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ gũgũkorwo kwĩna maũndũ merũ na partnerships njerũ na njega, tondũ nginya thirikari ĩyo yenyewe nĩ ĩthondekete new regulations. Ta rĩu, for example, twĩna program tũreta accelerator program ya Africa Continental Free Trade Area, ya ku promote trade between Kenya na African countries. Na tũranjia na Ghana tondũ Ghana nĩkuo headquarters cia Africa Free Trade Area marĩ, na twĩna consignment tũratũma end of June. So Mitchell Courts nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtuĩka consolidator, na rĩu chamber nĩyo tũra mobilize. Koguo ona nĩ ngwĩciria no tũbange mũcama, a show like this one ya kuelimisha arĩmi ũrĩa mangĩ participate, tondũ nĩ thoko njega mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ supermarket ya Ghana thaa ici kũrĩa Accra, ũgũkora kahũa produced in Kenya but processed and packed in the UK. Kiro ĩmwe ya kahũa ĩrendio 3,000 kũu, na nona nĩ Africa, no indo ciumaga gũkũ cigathiĩ Europe. Rĩu Africa Continental Free Trade Area yũkĩte very strongly ku promote direct trade. Macani taguo, iria kũrĩa West Africa nĩ luxury. Kwoguo rita ĩmwe ĩrĩa gũkũ generously yendagio 80, kũrĩa ĩrendio 500. So kwĩna support nene mũno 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 thirikari ĩkĩrĩire na regulations ciria cirateithĩrĩria rĩu arĩmi gũkorwo na freedom. Nĩ tene no mũhaka mangĩrendirie kahũa through the coffee exchange kana through macani through KTDA, na iria no mũhaka rĩngĩ rathire the you know the cooperatives, stringent marketing systems nĩ cithondekerirwo mũno mũno nĩ thirikari, na chamber nĩ hetwo mandate nene mũno mũno mũno. Na rĩu tondũ chamber tũkoragwo tũhana ta thirikari, rĩu ũngĩthiĩ every county nĩ ĩrĩ a structure that is similar to the county government. So turenda kũhũthĩra platform ĩyo kuelimisha onjoria ona ku onboard. small small cooperatives, self help groups, Tukĩrĩkĩrĩria. Tukamateithia gwĩka value addition na kũmalink both na large local enterprises na foreign investors. Kwĩna bill ĩrahetũkirio ya sovereign fund, na ĩyo ĩramũrĩka ũtonga wa itũra kũheo arĩa maikaraga kũu. Okorwo itũra nĩ rĩa mining, sovereign fund ĩyo nĩ ĩrahotithia ciĩtagwo atĩa, kĩrĩa gĩothe gĩkuoneka gĩkuoneka kuma mining kana ũrĩmi gũtuĩka ciratigĩrwo community. Currently ũngĩrora ta mining, community ĩtigagĩrwo 10%, county government ĩgatigĩrwo anga 15%, ici ingĩ ciothe cigoka national government cirorete na nja. So thirikari nĩ ĩrageria mũno, na no nyende ona tũkĩmĩhũraga tũmĩhũre tũmĩroretie na nyũmba na, Dr. Juliet. Na tũtake advantage ya atongoria aitũ arĩa me thirikari-inĩ. Agriculture minister witũ etagwo Mutahi wa Kagwe, creative economy, na nĩwe ĩrarehe mbeca iria nyingĩ mũno, nĩ William Kabugu, na wonjoria nĩ Lee Kinyanjui. Koguo tũkĩhũra tũkiuga one term kana two term, tũhũre tũroretie na mũciĩ. Thengiũ. Thengiũ. Thengiũ mũno, Dr. Juliet, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũhe icio ciĩgiĩ wonjoria. No tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgwĩta nĩgetha ona ta mĩbango ĩyo wakorwo ũgĩtarĩria ĩrĩ kuo ya ũrĩa arĩmi mangĩkorwo makĩgunĩka, ũgatũtarĩria na nĩgetha arĩmi na onjoria makohĩga. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph nĩgetha onake akorwo agĩtiriha na ageni ake. Ngatho Gathoni, na tũgĩtiriha mwena ũyũ ũngĩ wa studio thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku, kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrora mũkenya atigĩtwo ha. Ndĩ na Kevin oro ũndũ ũmwe na Maina wa Gĩthũrai Kevin kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, nĩ atĩa hihi thirikari ĩngĩka, nĩ atĩa hihi thirikari cia kaunti cingĩka, especially kũrĩa kwanyu Nyandarua, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũkenya nĩ amũrĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Thank you. Ona tũgĩtiriha niona nĩ ta wathoma meciria makwa, to ngwandĩkaga tũũndũ haha nĩ ciũria ngwĩyũragia. Ĩ hihi Kenya nĩ tũraikara beyond our means? Na ngũkĩandĩkĩte na Gĩthũngũ, "Is Kenya living beyond its physical means?" Nĩgetha tũkorwo tũkĩyũrania nĩ hihi ona wĩ mwandĩki, rĩrĩa wandĩkĩtwo kamũcara gaku waheo, nĩ wĩkaga kabajeti gako, ũngĩkora atĩ kamũcara gaku ge thĩ wa kĩrĩa ũkĩheagwo hingo ciothe, wĩkoraga wĩ mathĩna, wĩ mathirĩ-inĩ. Koguo niĩ nguga tũikare within our means. Angĩkorwo tũroya 3 point something trillion, budget itũ ĩkorwo ĩ 3 point something trillion, nĩgetha tũkorwo tũtarĩ na mathirĩ macio maingĩ. No tũhote ũrĩa tũkũmenya. No ona tũgĩtirihaga, njĩtĩkĩria aikaria gwitũ Karau no mahũre, tondũ nĩ ma tũkĩrĩ na gĩthurano gĩgũka. Na nĩho tũrĩ thaa ici, na nĩ gĩthurano. Mũraneana ibandĩ? Nĩguo ndĩraigua atĩ andũ makĩrwo nĩ marendia ibandĩ, no nĩ mwena ũrĩa ũngĩ niĩ ngwĩrire ona ngĩambĩrĩria show, niĩ ngoragwo thutha wa gĩtungati, tondũ gĩtungati gĩkĩ gitũ nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩtũrũĩrĩra. Mũndũ ũraigua rũthiomi rũrũ rwa mũgĩkũyũ wothe, rĩrĩa twĩna mathĩna Nairobi ĩno, nĩ gĩtungati gĩũkaga. Koguo niĩ ngoretwo kana ngoragwo thutha wa Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP. Na mweri 16 twĩna gĩthurano tũgĩetha mũmbunge. Ona niĩ ndarũgamĩte kũu ngĩetha gĩtĩ kĩa mũmbunge, no kura ciakwa cigĩkorwo ciĩ nyingĩ, cikĩihũra kasuku ciake, cikĩihũra irebe. Koguo niĩ na niĩ ngĩtua ndikwendia rũrĩrĩ, onokorwo ciaihũra kasuku nacio ũrĩa ũngĩ twendaga cihũre irebe ciake cikĩihũra, ndikwendia rũrĩrĩ. Niĩ ngoretwo ngĩ support Sami Douglas Kamau wa Wawerũ, etagwo Wawerũ tani. Koguo nathiĩ mbunge bado ngaigua ndĩrĩ o kuo. Na mweri 16, aikari aitũ a Kalau Nyandarua, tafadhali, tafadhali, tumeria kũrĩa nĩnda matũrehera matresi tũkoya tũgakomera, matũrehera mĩcere tũkamera gwitũ nĩ Nyandarua tũtihũtie, no tũkoya No kura mweri 16 ngũmũria na gĩtĩo mũno tũgathura mwanake ũcio. He kiugo aretirwo, ndikwenda kuga, no he kiugo aretirwo nĩ mũmbunge ũngĩ na tu waku nĩ gũkarokire, ndikũgweta rĩtwa, no ngũmwĩra rĩu ithuĩ tũrenda icio cia kũu tondũ nĩwe witũ ũcio nĩwe tũkũrũgama nake. Sawa, thank you Kevin. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩngĩ, ndereti ĩno yothe ĩratiga mbeũ njĩthĩ ha na ũkĩrĩkĩrĩria? Wa mbere njire murata wakwa haha ni atige gwitigira Moses Kuria aretanire cukura, na niĩ ndĩrauga ndĩcukura tondũ ngoragwo thutha wa gĩtungati gĩgwĩtwo Rigathi wa Gachage. Rĩhĩ niĩ nĩndauga tondũ niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ. Njoke njĩre mũrata wakwa harĩa ũgwĩtwo Juliet, ndaigua auga thirikari tũmĩhũre tũkĩmĩroragia na nyũmba, tũtiramĩhũra tũkĩmĩroragia na nyũmba, tũramĩrora tũkĩmĩroragia na nja tondũ nĩ kũingata tũraingata, na niĩ njugaga nĩ one term, na hingo ciothe njugaga nĩ one term. Ũguo Juliet, tiga kũhithĩrĩra mehia, mehia mokorwo nĩ mehia rĩ metwo mehia, ndũngiuga tũrathwo magũrũ ũcoke twĩre tũmĩcokie na thĩiniĩ. Rĩu rĩ njuge kĩndũ kĩngĩ, niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ ngetwo Maina wa Gĩthũrai na ngacokeria Inoro rĩngĩ ngatho nĩ gũtwĩtaga haha tũgakĩrung'a igĩrĩ ithatũ. Njoke njĩre mbeũ njĩthĩ atĩ tũkaze kamba na twĩtĩkĩre kũruta mawĩra o marĩa marĩ kuo. In the meantime tũkĩmenyaga wagĩrĩru ũrĩa ũrĩ. Njoke njĩtĩkĩrio tu ngeithio andũ erĩ atatũ tu nĩgetha ndĩĩte mũthenya. Njuge nĩ ngũgeithia maitũ wa Njirũ harĩa hothe arĩ mena gĩtonga, nĩo maciarire njamba ĩno yaragia ma na ĩgũtũra yaragia ma. Na njuge njĩtagwo Maina wa Gĩthũrai na ndĩrarũgama kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45 Mwĩki Ward ta MCA. Ngamera mũkanjiũkia ihinda rĩa kinya nĩ tondũ ĩno nĩyo njamba ĩrĩa mwĩnayo na mũtikone ĩngĩ na no niĩ. Nĩ ũkũrĩhĩra itangatho. Aya, nĩ njũĩ nĩ watigwo na hena second 30. Second 30. Ona nĩ ndaririkana ndĩna mũciĩ mũtumia no akiuge ndigũkĩrĩa, no akiuge ndigũkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ nĩ ngiriganĩirwo. Ndĩna mũtumia na ciana na nĩndakĩmageithia na mũciari wakwa maitũ Nyokabi na mũthee wa Werũ me harĩa Ol Kalou, ona no ikia kura na ikari yothe ya Ol Kalou. Ndĩmacokerie ngatho kwanza mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra hĩndĩ ya nomination. No thaa ici tukĩrĩ hau tũranyitĩrĩra Douglas na aciari akwa, ona niĩ ngũkiuga onao no magĩciarĩte njamba tondũ ngwĩciria nĩ niĩ wa mbere gũgĩũka live show ya TV na ngwĩciria haha tiho mũico, no tũkwenderea family itũ yothe, koguo no tũkwenderea na thengio mũno. Na harĩ kĩama kĩa DCP ũguo tũmaha tũrathiĩ party. Ĩĩ, tũmaha tũrathiĩ party. Kĩama kĩa DCP kĩ imara, twĩ thutha wa gĩtungati na niho tũrĩ thaa ici. Aya, thengio mũno Kevin, thengio mũno Maina wa Gĩthũrai, na mwagĩcoka mũkĩgeithie arĩa othe mũgĩtigire o harĩa mũndũ agĩkoragwo. Tũkiuma na Gathoni wa Njihia oro ũndũ ũmwe na Madam Juliet kuma KNCCI, na ndĩrakĩona nĩ tuma na andũ aingĩ mũno makĩria arĩa magĩkorwo magĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Thengio Mr King'ori kuma kũrĩa mwena wa Laikipia, onawe wanjĩra watinda wĩroreire. Gathĩmba kuma kũrĩa Nyĩrĩ wanjĩra atĩ bajeti ĩno nĩ ya gwĩka campaign, oro ũndũ ũmwe na Irũngũ wa Dasha kuma kũrĩa mwena wa Kahatia, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Mombatha ũranjĩra atĩ jeshi yaku yothe ya nduthi nĩ ĩkwĩroragĩra. Nĩ ngatho mũno makĩria, ndiũĩ kana Gathoni ena ndũmĩrĩri cigana ũna, no niĩ hakwa nĩ ndarĩkia. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ngĩkwendera kiumia kĩrathime oro ũndũ ũmwe na mũthenya mũrathime hau ũtigarĩte. Nĩ ngatho mũno Gĩcimo na togo watarĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ na Dr. Juliet Kimemia, tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtuonera kamweke na handũ-inĩ handũ othe arĩa magĩkorwo magĩtwererera mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa YouTube ona Facebook, ona gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyita itemi rĩaku thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia mũthenya wa gatano thaa 5 nginya thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, gĩa na mũthenya mwega.